Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Maithori nĩ njitaga
ruongoro agethie kigongonaine ena ruo rwa ngoro ukimotirira gethithi kimwehereria ruo ukana nigetha roho waku mutheru atwarane na ithuĩ Ngai ithe witũ. Ukana nigetha the Holy Spirit of God awekanya mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũnua-inĩ twitũ Ngai mwene hinya wothe. Okena nigetha mũtũra muoyo agitĩre ngoro citũ na arĩithie meciria maitũ. Nĩma wewe Ngai mwega na we Ngai kĩhoti, nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia, nĩtwakwĩnyihĩria na nĩtwagũthathaiya Ngai witũ. Gitĩra tũnua twitũ, moko maitũ, meciria maitũ, ona arĩa tũrautithania nao service ĩno mũtũra muoyo. Ngai wakwa mũtũra muoyo maririkane na njĩra ya mwanya. Eheria roho wothe wa confusion gatũrũme karĩ riri. Eheria roho wothe wa guoya gatũrũme karĩ riri ona kana mwĩyambarario Ngai ithe witũ. Tondũ we Ngai mwega na we Ngai mũtugi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Nĩ wega mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega Ngai ithe witũ atwĩhokera mathaa maya tũtũngane nyũmba-inĩ yake, tũmũthathaiye na tũmwambararie mũno. Ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ndini Ndiku cia gũthathaiya Ngai kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ. Gũkũ nĩkuo Shilo itũ na gũkũ nĩkuo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamũnyita ũgeni ũrĩa wĩ hakuhĩ oke na nigetha oke tũthathairie Ngai gũkũ, oke twambararie Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmwĩka maũndũ mega. Welcome, welcome, welcome. Amen, amen. Thank you mwĩroreri witũ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ
Ngai atuĩkĩte magegania na agatũhe kĩheo kĩa muoyo, na mboca Ngai nĩ ũndũ ũguo. Na kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ gĩkuma kũrĩ Mathayo 6 kamũhari ka 25 ka 25. Akauga atĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gũtangĩkĩra mĩoyo yanyu kĩrĩa mũrĩrĩaga kana kĩrĩa mũrĩnyuaga, ona kana mũtangĩke nĩ mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Kaĩ muoyo wanyu ũtakĩrĩte irio, ona mwĩrĩ gũkĩra nguo? Ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ, itihandaga kana ikagetha kana igaita makũmbĩ, nĩ Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ nĩ aciheaga irio. Githĩ inyuĩ mũtikĩrĩ a bata mũnene gũkĩra icio? Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩa ũmũthĩ gĩatwarĩria gĩatwĩra, we mwĩroreri wakwa, niĩ nawe ithuĩ Ngai athurĩte, ithuĩ tũrĩ a bata mũno. Ndũgacoke gũtangĩka. We ũgiĩkaga mũno, we ũrarĩra ikonomi nĩ haicĩte, we ũrarĩra bũrũri nĩ ũikarĩte ũru. Ndũgatangĩke kana ũthiĩ nginya wĩkore ũkĩhoya mĩhianano nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrĩrĩaga na kĩrĩa ũrĩnyuaga. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, nyoni cia rĩera-inĩ citihandaga, citigethaga, no Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩ aciheaga gĩa kũrĩa. We wĩ wa bata gũkĩra nyoni cia rĩera-inĩ. Nĩkĩo Ngai ombire mũndũ arĩ wa mũico nĩgetha arorage nyoni cia rĩera-inĩ na indo ciothe Ngai ombire. Kuoguo Ngai agwĩke maũndũ mega na akũrathime na akũmenyere ũgĩthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ. Reke ngoro yaku ithathaiye Ngai hamwe na ithuĩ, na ngwĩhoka nĩ ũkũrathimwo na nĩ ũgwĩkwo maũndũ mega. Amen, amen. Ngai akũrathime. Amen. Twahoya gĩthamakĩre mĩtũrĩre itũ. Twahoya kiugo gĩkĩ kĩone handũ ngoro-inĩ citũ. Twahoya kiugo gĩaku kĩrutithio wĩra thĩinĩ wa ngoro citũ mũtũra muoyo. Twahoya kĩrĩa twathomithio mũthenya wa ũmũthĩ tũigue, tũthome ũrĩa twaigua, na nĩgetha mũtũrĩre witũ tũrutithagie wĩra kĩrĩa twabundithio rũcinĩ rũrũ. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Awa mũthingu nĩ thengio tondũ ũgire gũtirĩ kiugo gĩaku gĩkauma kanua gĩgacoka tũmũthũra muoyo. Twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Thank you Jesus. Twahoya Ngai wakwa, reke kiugo gĩaku kĩgĩe kanya mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũkĩruta mawĩra maitũ, twa welcome the Holy Spirit of God oke na nĩgetha atũministagĩre Ngai, tondũ wĩ mwega na tondũ wĩ mwĩhokeku. Thank you Jesus. Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Yote majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Majina
Nikikumbuka
yako Bwana, majina yote ni yako Bwana, majina mazuri ni yako Bwana, majina yote ni yako Bwana, majina mazuri ni yako Bwana, majina yote ni yako Bwana, majina yote ni yako Bwana, majina matamu ni yako Bwana, ni yako Bwana, majina matamu Majina yote mazuri ni yako asubuhi ya leo Mungu wetu. Leo majina yote mazuri ni yako Mungu wetu. Majina yote mazuri ni yako Baba yetu, tunakuabudu asubuhi ya leo. Kwa kuwa majina yote mazuri ni yako Jehova uishie milele. Tunakupa sifa, tunanyenyekea chini ya miguu yako asubuhi ya leo Baba yetu. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mkuu, tunakuinua na tunakuhimidi asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa mwaminifu Baba yetu. Asante kwa kuwa mlinzi mwema usiku kucha Baba yetu. Tunalindwa jina lako, tunalishukuru jina lako asubuhi ya leo Baba yetu. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Umesimama kwenye pengo, umetupigania vita zetu ishie milele. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu wetu ambaye tunaabudu, wewe tunainua Jehova. Umbali huu ni nguvu zako. Umbali huu ni upendo wako Jehova. Umekuwa mwaminifu, umekuwa Mungu wetu. Si kwa upendo wetu ila ni kwa upendo wako Baba yetu. Kutufikisha hapa ni nguvu na rehema zako. Tunasema ni asante Jehova. Thank you, Jesus. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana.
Baba yetu. Shughulika katika maisha yetu Baba yetu. Twakuomba ushughulike Mungu wetu. Twakuomba uangalie maslahi ya mioyo yetu. Tuna haja ya kukuabudu Mungu wetu. Kuna vitu zinatuvuta nyuma Baba yetu. Twakuomba ushughulike Baba ushie milele. Twakuomba tu Jehova. Twakuomba tu Baba yetu ukaweze kushughulika tu. Shughulika Baba yetu. Shughulika Baba. Mwokozi Yesu, tunakuabudu. Mwokozi Yesu, tunakuabudu. Mwokozi Yesu, tunakuabudu.
tunanyenyekea chini ya miguu yako. Asubuhi ya leo tunanyenyekea Baba yetu, tunanyenyekea Mungu ishie milele. Asubuhi ya leo tunanyenyekea mbele zako, tunaomba kufunikwa na upako wako Yesu Kristo. Tunanyenyekea kuoshwa kwa dhambi zetu ewe Yesu. Tunaomba tu Baba yetu tunyenyekee katika miguuni mwako, ambapo hakuna madhara, hakuna magonjwa Yesu Kristo. Tunaomba ukatuelekeze ili tukanyenyekee katika miguu yako asubuhi ya leo. Sisi watumishi wako tunatamani kutafuta uso wako Baba yetu. Uso wako peke yako Mungu wetu. Sisi vijana wadogo, wazee Baba yetu, mama zetu wanatamani kunyenyekea miguuni mwako Yesu Kristo. Watumishi wako wana hamu ya kunyenyekea miguuni mwako Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tuna kiu, tukitaka kunyia kwenye kisima chako Yesu Kristo. Tunataka kunyia maji yako matakatifu Yesu Kristo. Ndio maana tunanyenyekea miguuni mwako Bwana. Ndio maana tunanyenyekea miguuni mwako Yesu. Ndio maana tunaacha yote ya kale, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Yeah.
Baba yetu, unastahili heshima na utukufu. Unastahili. Unastahili Mungu wetu. Unastahili Baba yetu. Ngai witũ nĩ wagĩrĩire mũno. Unastahili. Asubuhi ya leo unastahili. Unastahili Jehova. Baba yetu unastahili. Tumeona upendo wako wa kiajabu maishani mwetu Baba yetu. Unastahili Mungu. Come on everyone, ambia Yesu anastahili. Ambia Yesu anastahili. You never know about tomorrow. Tell God anastahili dakika hii. Dakika hii amekupea uhai. Imweroreri Ngai agĩrĩire. Dakika no kuhete kanya kamehumo ya muoyo. Ndugatareke kanake. Tate Ngai witũ nĩ akwarahũrire. Ambia Yesu anastahili. Come on my sister. Come on my father. Come on my mommy. Come on my brothers. Ambia Yesu anastahili. Unastahili Mungu wetu. Unastahili Mungu wetu. Ithe ti wendo wa magegania gũkinyĩtie haha. Ithe ti kĩama kũringĩire rũcinĩ rũrũ. Ithe ti wendo akuonetie kĩroko gĩkĩ. Akũrokia kĩgongona-inĩ. Akũrehe nyũmba-inĩ yake. Ũyũ nĩ wendo mũnene ma andũ aitũ. Ũyũ nĩ wendo mũnene ma andũ aitũ. Nĩtwagĩrĩire kwĩra Ngai nĩ thengio. Tũtikarere ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Gĩkĩ nĩ kĩama tũringĩirwo. Ona ũkĩriganĩrwo nĩ kuuga nĩ wega. Menya nĩ kĩama ũringĩirwo. Nĩtwacokia ngatho Ngai witũ. Umekuwa mwema Yesu. Umekuwa mwema Mungu wetu. Ngai nĩ thengio. Take your 1 minute, your 1 second. Ngai nĩ agĩrĩire. Tondũ kwaria ma nĩ agĩrĩire. Matheri nĩ agĩrĩire. Ngai nĩ agĩrĩire. Nĩ agĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ agĩrĩire bamĩrĩ-inĩ citũ. Nĩ agĩrĩire mawĩra-inĩ maitũ. Ithe Ngai witũ ndagĩrĩire. Andũ aitũ Ngai witũ nĩ agĩrĩire. Ona mũndũ wothe akĩonaga atagĩrĩire gũkũrokia rũcinĩ rũrũ. Ngai witũ nĩ agĩrĩire. Icothereria mehia waneka. Na Ngai ndanatara mehia mau. Nĩ akwarahũrire. Oh, come on my brothers. Come on my sisters. Ngai nĩ agĩrĩire kũgocwo. Nĩ agĩrĩire kwĩnyihĩrio. Nĩ agĩrĩire. Ririkana nĩ ũrehirie ira. No mũthĩ akũrokie nyũmba-inĩ yake. Ririkana ira nĩ ũraganire. Na Ngai witũ ndanagũtarĩra maũthĩ. Andũ aitũ. Church of God. Viewers. Ngai nĩ agĩrĩire. Atĩ nĩ akwarahũrire rũcinĩ rũrũ. Ona ũkĩaga ũndũ wa kuuga. Make sure kanua gaku nĩ kauga Ngai nĩ agĩrĩire. A word confession. Confess to your God. Come on. Confess to your God. Nĩ agĩrĩire ndũrĩ ICU. Nĩ agĩrĩire ciana ciaku nĩ irarĩire ira. Kwĩna cio irararĩire. Nĩ agĩrĩire wĩna nguo acenjirie. Kona ũtarĩ amagarũrĩra. Nĩ agĩrĩire atĩ nĩ ũrokerire gĩkombe gĩa cai.
kuna kiuterega kuria andu aitu Ngai witu niagereire. Oh my viewers, Ngai witu niagereire. Oh niagereire ona twamuhitiria, niagereire ona twathinjira kiugo giake na wamaga maingi ndari aturekereria, ndari atutiganiria. Andu aitu Ngai niagereire. Oi Ngai niagereire. Oi Ngai niagereire. Gugucokeria moko maku nukiragire accident nokue. Oi Ngai uthiana ngari cia bara. Oi mutura muoyo era Ngai witu niagereire. Cokia ngatho tu na gukwarahurira mutumia waku na gukwarahurira mwana waku ndanamweheria niamũtigaririe andu aitu. My brothers, my sisters, oh my parents, oh God. Era Ngai niagereire ruci-ini ruru, era Ngai niagereire tu. Mungu wetu anastahili, Mungu wetu anastahili sifa. Oi, unastahili kupewa sifa Baba yetu. oi Ngai, oi urenda kĩmera Ngai niagereire. Nĩkĩ atakuhete urarora maimo nĩkĩ, urarora maimo nĩkĩ. Oi Ngai akĩtwo na tũtiarorekaga itheri irio cio we naguo ndũhetwo nĩ Ngai. Era Ngai nĩ wega, nĩ wega Ngai. Oh, we thank you Jesus, we thank you God. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakũnenehia nĩ ũnene waku, twagũtĩĩa tu Ngai witũ. We thank you God, we thank you Jesus, we worship you God. Ngai witũ niagereire andũ aitũ, Ngai witũ niagereire tu. Nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia nĩ tondũ wa ũnene waku. Ngai witũ niagereire, Ngai witũ niahotaga, Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Andũ aitũ Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Mwĩre niagereire tondũ niakũhotanĩire na tondũ niakũrũĩrĩire. We thank you. Mwĩroreri wa Theophilus TV wakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Reke tuoye break kidogo, tukunde tũmaĩ tũgũcokereria, ũgacenjie mĩtambo, twarana hamwe na ithuĩ. Jehovah no hotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Mone
niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwende hokera nigeretie niwende hokera
Mwokozi wetu, tunakupenda asubuhi ya leo. Wewe mnyunyizi wetu, tunakuinamia tukikuabudu, tukirisifu jina lako, kwa kuwa wewe umekuwa mwaminifu. Wewe mnyunyizi wa maji ya uhai kwenye maisha yetu, tunaliinua jina lako na tunarihimidi Baba yetu. Wewe mnyunyizi wa maji yako ya uzima katika mili yetu, wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe unaweza, wewe unastahili. Jehova, wewe ni Mungu mkuu. Hakika wewe ni Mungu mkuu. Umekuwa mwaminifu. Tumeona ukuu wako kwa kiwango cha kiajabu Baba yetu. Umekuwa mwaminifu sana. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu mkuu. Ndio maana asubuhi ya leo tunainua mikono yetu tukisema wewe ni Mungu mkuu. Jehova, wewe ni Mungu mkuu. Hakuna Mungu kama wewe. Kando nawe hakuna Mungu kama wewe. Kando nawe hakuna nguvu kama zako. Kando nawe hakuna upako kama wako Baba yetu. Wewe Mungu mkuu. Jehova, wewe Mungu mkuu. Tunakuinua, tunakuabudu kwa ukuu wako. Tunakuinua, tunakuhimidi kwa ukuu wako. Wema na fadhili ni zako Baba yetu. Wewe Mungu mkuu. Jehova, wewe Mungu mkuu. Wewe Mungu mkuu. Ngao letu, nguvu yetu. Wewe ni Mungu mwanza wa yote. Wewe ni Mungu muweza wa yote. Wewe ni Mungu muumba wa yote. Wewe ni Mungu chanzo cha uhai yetu. Wewe ni Mungu chanzo cha uhai wetu asubuhi ya leo. Wewe ni chanzo. Baba yangu, wewe ni chanzo. Wewe uliyetufinyanga na udogo kutoka kwenye tumbo za wazazi wetu. Asubuhi ya leo tunasema wewe ni chanzo cha uhai wetu. Chanzo cha uhai wetu. Chanzo cha kuwa sisi kuwa hapa asubuhi ya leo. Ulituona, ukatujua, ukatutambua Baba yetu. Ukajua siku ya leo tutaabudu jina lako. Twasema wewe ni chanzo cha maisha yetu. Wewe ni chanzo. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu. We Mungu mkuu. Jehova, we Mungu mkuu. We Mungu mkuu. Jehova, we Mungu. We Mungu mkuu. Jehova, we Mungu mkuu. We Mungu mkuu. Jehova, we Mungu. Jehova, we Mungu mkuu.
we Mungu ni mkuu. Ukuu Nemu
cumandĩte kũrĩ we wĩng'ano tugire ndĩcionaga cumandĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we itho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we itho Jesũ nĩwe itho yakwa Jesũ nĩwe itho Jesũ nĩwe itho yakwa Jesũ nĩwe itho yakwa
Ngai ekaga magegania uiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũtũũrĩre igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai ekaga magegania uiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũtũũrĩre
Tikariga kugare gai Mana mone otekeira fafa Tikariga nero nare Nima gai Tutiga kuga we mwega Tiga kuga uri mwega gai Mare otokeira gai ni manene Tiga kuga uri mwega Gai munene gai Gai munene Tutigeriganiro ni hari otorutete Jehova Tutigeriganiro hari otorutete Mwathani Tutigeriganiro ndwari wana tuhonia gai Tutigeriganiro gai kure twana gukaira ugatuigwa Ona gwikwo mwote gai tutigeriganiro Nikyo twathekerera kigokoni-ini giaku kuga ni wega Nituga ni wega gai Nitwagutia muno gai Nitwagutia nundu wa mwiroreri uria ukoretwo hamwe na ithuĩ Nitwagutia nundu wake Thank you Jehova Mwathani Nĩũmũhete bundles cia kuona Mwathani Nĩũmũhete mbeca cia kũrĩhĩra wifi Nĩũmũhotithĩtie nĩũmũhete muoyo Ugatũma Mwathani tucemanie nake Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Twaguthathaiya mũno Ngai Tũhoka Mwathani twanjanĩrĩire hamwe na ithuĩ tũkĩanjia Nĩtũgwĩtire wanjanĩrĩire hamwe na ithuĩ Nĩnjũĩ Ngai tũtingiuma ũrĩa tũkire Mwathani Tũrĩ arathimĩku Ngai Ngwĩhoka ngoro ya mwĩroreri ũrĩa ĩkũinamĩte Ngai nĩwainamũra Nĩwahonia ndwari iria mũndũ akũrwarĩte na ũndũ wa gũkaĩra Mwathani Nĩtwagũthathaiya mũno tuga nĩ wega Tũhoya Mwathani ũtũmenyerere Ngai Tuonekanĩre no twĩke maũndũ mega Ngai Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twĩtĩkia Amen. Mwĩroreri wa Theophilus TV wakorwo wakinyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ ngwĩhoka nĩ wathathaiya hamwe na ithuĩ kĩrathimo kĩrĩa tũkwamũkĩra nawe ũkorwo ũmwe wa kwamũkĩra kĩrathimo kĩu nĩ ũndũ wa gũthathaiya hamwe na ithuĩ reke ngoro yaku ĩgocage Ngai hĩndĩ ciothe na Ngai amwĩke maũndũ mega na mũmenyagĩrĩre hĩndĩ ciothe timu-inĩ ĩrĩa tuma nayo nĩ tuma na drumist Njatha nĩ tuma na Shiro nĩ tuma na Nyambu tũkũnyitanĩrĩte hamwe na Apostle Ruben na tũkũnyitanĩire na Davy wa bass na ona Evangelist George tuma nake na arĩa othe me gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa Theophilus Guthathaiya Church Ngai atuĩke mwĩke maũndũ mega na mũmenyere hakwa niĩ njĩtagwo Kamau ndĩ mũhonoku na Ngai nĩahonoketie muoyo wakwa nĩkĩo tũramũthathaiya hĩndĩ ciothe Ngai aramũmenyerera na mwĩke maũndũ mega nginya tucemanie mũthenya next week on Tuesday nĩguo tukanyitanĩra hamwe na inyuĩ Ndia-Ini Ndiku na we wĩ hau na we wĩ kũraihu twakwarika mahoya ma mũthenya wa rũciũ monthly prayer ĩrĩa tũkoragwo nayo gũkũ Guthathaiya ndamũhoya mũkĩnyitane hamwe na ithuĩ reke kĩrathimo kĩrĩa tũkagaĩrwo mũthenya wa rũciũ reke mahoya marĩa tũgathaithana mũthenya wa rũciũ Ngai nĩagatuĩka wa kũmũigua Ngai amũmenyere na mũrathime nginya tuonane mũthenya wa rũciũ Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na tucemanie hwa-ini worship experience worship hour niyo noyo tucemanie wa hwa-ini Ngai amwĩke maũndũ mega na mũrathime amen
Theophilus TV, MURATA wa Ngai.